Karangu Muraya nĩaumborĩte atĩ nĩmarakorirwo makĩinũka na Apostle John Paul kũrĩa maragĩikara me kũrĩa India. Na Karangu Muraya araumbũra atĩ Apostle John Paul is no longer staying at the hospital. Na Karangu Muraya aumbũrĩte atĩ gĩtũmi kĩa gũkorwo makĩinũka na Apostle John Paul kũrĩa rĩu nĩo maramũrora mena mwanake ũcio menake ũgwĩtwo Brian. Karangu akiumbũra atĩ Apostle John Paul is now with them kũrĩa maraikara hoteli ĩrĩa maragĩikara. Na Karangu akiumbũra atĩ it is just next to the hospital, in fact 3 minutes away from the hospital, na megũkorwo magĩtwara Apostle John Paul thibitarĩ for checkups na gũkorwo agĩthiĩ kuona ndagĩtarĩ. No kwa ihinda rĩrĩ Apostle John Paul is no longer staying at the hospital. Na Karangu akiumbũra atĩ marakorirwo makĩadvaicwo nĩ ndagĩtarĩ atĩ nĩ wega Apostle John Paul akorwo akiuma thibitarĩ tondũ the hospital is a bit crowded. Atĩ it would be much better if Apostle John Paul was staying with them handũ ha gũkorwo agĩthiĩ na mbere gũikara thibitarĩ, kuona atĩ the hospital population ya thibitarĩ nĩ nene mũno, it is a bit crowded there. Karangu ona akiumbũra atĩ indeed it is a big hospital, na o ũguo ĩ nene noguo ĩrahota gũkorwo ĩkĩ-accommodate arwaru aingĩ. Na ndagĩtarĩ arakorwo akĩmera atĩ seeing that the hospital is a bit crowded na kũrora condition ya Apostle John Paul, the condition that he is in now, immune system yake ĩ a bit low, na that makes him vulnerable to other diseases. No akorwo akiamũkĩra other diseases kana maũndũ mangĩ kuma kũrĩ arwaru angĩ. Na koguo Karangu Muraya akiumbũra atĩ ndagĩtarĩ arakorirwo akĩmera na kũma-advise atĩ it is much better o gũkorwo makĩinũka na Apostle John Paul kũrĩa maraikara since it is not even far. Kaba makorwo makĩmũtwara thibitarĩ rĩrĩa abatara gũkorwo agĩthiĩ thibitarĩ handũ hake kũ remain thibitarĩ. Karangu Muraya akĩheana the latest update agĩkiumbũra atĩ he is no longer now staying at the hospital menake kũrĩa maragĩikara, na they are actually taking turns gũkorwo makĩrora na gũtungata Apostle John Paul ona nginya gũtigĩrĩra atĩ ndawa ciake nĩakorwo akĩnyua ndawa ciake ũrĩa kwagĩrĩire. They observe the time. Karangu Muraya akĩ-update arũmĩrĩri na mafans ake atĩ Apostle John Paul is no longer staying at the hospital, no maraikara nake kũrĩa maragĩikara kũrĩa mwena wa India. Na ndũgakĩriganĩrwo gũ-subscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.